yakwa tondũ arangĩri marutaga watũgũ, we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre ĩno, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũgũ, we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre ĩno, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Good morning, good morning, good morning. Tũkahoya Ngai witũ akorwo akĩrangĩra ngoro citũ na acirangĩre na njĩra njega. Nĩ amu Ngai witũ atua gũtũrangĩra atũrangagĩra ũrĩa kwagĩrĩire na agakorwo agĩtũkinyia kũrĩa gũtarĩ na ũgwati, agatũkua agatũkinyia kũrĩa irathimo citũ cikĩrĩ na agakorwo agĩtũmenyerera na njĩra ya magegania. Good morning o harĩa hothe ũngĩgĩkorwo ũrĩ, kana good afternoon, good evening, good night, gũkĩringanaga na bũrũri ũrĩa ũkĩrĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngambararia Ngai na ngamũgoca nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, na nĩndĩramenya nawe harĩa ũrĩ nĩ ũrakenera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai witũ watũrokeria mũthenya ũngĩ, mũthenya wa Wednesday ũrĩa tugaga nĩ WCW. Tũkĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Ruoro TV na thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ, harĩa tũkaga kũheana mwĩhoko, harĩa tugaga hashtag itũ nĩ kwaga gũkua ngoro, nĩ kwĩhoka Ngai, gũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkinyũkia twĩhokete Ngai maũndũ-inĩ mothe, na nĩgetha maũndũ maitũ magagĩkorwo makĩrĩ mega. Mũthenya wa Wednesday nĩ ũkoragwo ũgĩtaranĩrio hamwe na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ wendo Wednesday, koguo nĩ mũthenya ũrĩa nawe wagĩrĩire gũkorwo ũkĩenda mũno, nĩ mũthenya ũrĩa nawe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩĩkĩra tũmaũndũ twega, ũkaigua wĩna self love na ũkaigua wiganĩrĩte wega, nĩ tondũ ũngĩaga kwĩenda ona mũndũ ũcio ũngĩ ndangĩhota gũkwenda, tondũ wĩyendete wendo ũcio nĩ umanũkaga na gũkũ nja na mũndũ ũcio ũngĩ nake akahota gũkorwo agĩkwenda. Na nĩkĩo tugaga wambe wĩyende nĩgetha ũhote kwendeka. Mũndũ wĩyendete nĩ ahotaga kwendeka, nĩ tondũ wendo ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ waku nĩ ũgucagĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ akahota gũkwenda. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa self love, twaragia ũhoro wa gũkorwo atĩ we nĩ ũremenya na nĩ ũramenya ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, na ũkeiga na value, ũkehe value mũtũrĩre-inĩ waku, maũndũ maku magagĩkorwo makĩrĩ mega na magagĩkorwo makĩrĩ magĩrĩru kũna wega. Mũthenya wa Wednesday mathaa maya ma rũcinĩ twaragia mũno ũhoro wa gũkorwo atĩ mũndũ nĩ aremenya na agakorwo akĩhe value ĩrĩa yagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ, nĩgetha akahota gũkinyũkia na akahota gũthiĩ na mbere. No ona ũkĩyendaga nĩ kũrĩ maũndũ mabataranagia thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ ũbataraga gũkorwo wĩ mũndũ wĩna maũndũ marĩa magĩrĩire, maũndũ marĩa makũrigicĩirie nĩ maũndũ matarakũ disturb, nĩ maũndũ marakũhe thayũ, nĩ maũndũ ũraigua atĩ haha no ũhote gũikara ona hahana atĩa kana atĩa, tondũ wĩna thayũ thĩinĩ wa gatũra kau ũrĩ kana thĩinĩ wa kaĩria kau ũrĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa thayũ, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ thayũ nĩguo mũndũ wĩyethagĩra. Thayũ ndũngiuma harĩ mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ ũigua andũ makĩrana atĩ niĩ ngwenda ũhe thayũ. Mũndũ ndangĩkũhe thayũ, we nĩwe wĩheaga thayũ na kwĩcarĩria thayũ ũcio, na thayũ ũcio ũcaragio nĩ mũndũ kĩũmbe na njĩra ya gũkorwo atĩ nĩ ũramenya maũndũ marĩa makũrakaragia ũkamacunga ũkameheria, nĩ ũramenya maũndũ marĩa maimaga ngoro yaku thayũ ũkamacunga ũkameheria, na nĩgetha ũkahota gũkorwo ũgĩkinyũkia na nĩgetha ũkahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Good morning na twĩ mũthenya wa Wednesday, mũthenya ũrĩa tũkiugaga nĩ wendo Wednesday, mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũgĩkinyũkithania hamwe wega, tũgakorwo tũkĩrana atĩ nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩhoka Ngai mũno makĩria, na tũtanamwĩhoka tũkamwĩhoka rĩngĩ, nĩ tondũ maũndũ maitũ mangĩagĩra o rĩrĩa Ngai witũ amwe na ithuĩ, maũndũ maitũ makinyanagĩra o rĩrĩa Ngai witũ atũnyitĩte guoko, maũndũ maitũ makinyanagĩra o rĩrĩa twatua Ngai mwĩhoko witũ, na magagĩkorwo makĩagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Wednesday, nĩ ngwenda gũkwĩra ndũkanakue ngoro, nĩ tondũ maũndũ mothe ũgeragĩra mangĩ mamo mokaga na gĩtũmi,
na mangĩ mamo mokaga gũkũbundithia lesson, mangĩ mamo mokaga gũkũruta ũkombo-inĩ wa kĩũndũ, rĩngĩ kũndũ wanatũũra ũkombo-inĩ ndũramenya kana nĩ ũreka wega kana nĩ ũreka ũũru, no Ngai agatũma ũgerere ũndũ ũcio nĩgetha ũthome ka lesson keho nĩgetha umie ũndũ-inĩ ũcio. Koguo maũndũ mothe mahanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ mahanĩkaga na gĩtũmi, na nĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩru na gĩtũmi kĩrĩa gĩtangĩkũnina. Hĩndĩ ĩrĩa tugaga rĩrĩa tugaga atĩ mũndũ nĩ aragerera magerio-inĩ kana nĩ aragerera mathĩna-inĩ fulani, ũgeragĩra mathĩna-inĩ macio nĩgetha umĩre na ũhotani, na nĩ tugaga atĩrĩrĩ ti gũtũũra hĩndĩ ĩrĩa ũragerera maũndũ ti gũtũũra ũtũũraga maũndũ-inĩ macio, ti gũtuĩka ũtuĩkaga stagnant maũndũ-inĩ macio, nĩ gũkorwo ũkoragwo ũkĩhetũkĩra ũkagerera na nĩgetha ũgakĩramũkĩra ũrĩa ũngĩ na ũkaumĩra na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩkĩo ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tiga gũkua ngoro, tiga kuonaga ta ũtagĩrĩire, tiga kuonaga ta ũtarĩ mũkinyanĩru, onaga hĩndĩ ciothe wĩ mũndũ mũkinyanĩru, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akwendete, Ngai witũ nĩ akũigĩte muoyo na gĩtũmi gĩake kĩũmbe. Good morning o harĩa hothe ũngĩgĩkorwo rĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa kũmenyererwo nĩ Ngai na ũrĩa Ngai atũmagĩra mũndũ ũteithio ona ũtoĩ ona ũterĩgĩrĩire. Ngai witũ nĩ akoragwo agĩgwĩciria meciria mega na mathayũ na agakorwo agĩgũtũmĩra ũteithio, na maita marĩa mothe tũkoragwo tũgĩikara kana ihinda rĩrĩa rĩothe tũkoragwo tũgĩtũra mũtũrĩre ũyũ nĩ ũtũmagĩrwo mũraika, rĩngĩ ona ũtoĩ, rĩngĩ ona ũtakũmenya, mũraika ũcio agokaga gũthara ũgwati-inĩ through kũhetũkĩra hinya na ũhoti wa Ngai, agakorwo nĩ agũtũmanĩra na agakorwo gũthara ũgwati-inĩ o wothe, nĩ tondũ ti andũ othe makwendagĩra wega, ti andũ othe mũikaranagia nao makwendagĩra wega, angĩ nĩ mokaga gũgũthekia na ti gũgũthekia maragũthekia atĩ ũkene, maragũthekia nĩ ũhinga ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩgetha ndũkamakũrane na ndũkamamenye. Angĩ mokaga magetua arata no nĩ thũ, no mendaga gwĩtua arata nĩgetha ndũkamakũrane na ndũkamamenye, nĩgetha rĩrĩa mũrĩtua gũtwarana ũkamatuaga arata aku hakuhĩ. No ũngĩmenya kĩihu kĩrĩa makoragwo makũumbĩkĩire, ũngĩthikĩrĩria ndeto iria maragia rĩrĩa ũtarĩ ho, andũ acio na ndũngĩkenda kũmakuhĩrĩria rĩngĩ, nĩ tondũ ũngĩiguaga kũira ngoro hĩndĩ ciothe, kana ũngĩiguaga andũ acio ta atarĩ andũ ega ona hanini. Mũndũ gwĩtwo Paulo Ngugi wa Kĩambao-inĩ, God bless you nĩ tondũ wa kũjoin this morning, na tũrerana atĩ nĩ wega gũkoragwo ũkĩiga mwĩhoko waku harĩ Ngai, na nĩ wega kwĩrĩgagĩrĩra Ngai, na nĩ wega gũtuaga Ngai mũrata waku, na hĩndĩ ĩrĩa Ngai atuĩka mũrata waku, arata aya angĩ agũkũhĩngĩca ona moka gũgũkuhĩrĩria, Ngai nĩ arĩkũheaga ũguũrio, ũgakoragwo ũkĩmataũkwo na ũkamenya nĩoa, nĩ tondũ arata arĩa twĩ nao aingĩ matukũ maya tũrĩ nĩ arata agũtũhĩngĩca, nĩ arata agũtuonia nĩ matwendete no ti wendo menaguo nĩ ũhinga, na ũhinga ũcio rĩ marigĩrĩrio ũgakorwo ũgĩtuĩka atĩ wĩna maciaro, ũgakora mũndũ akwendete mũno no wendo ũrĩa akwendete naguo tondũ nĩ wendo wa ũhinga akwerekagĩria handũ harĩa mũthiro waku ũrĩ, ona ndendaga wone maũndũ mega. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkahoya Ngai mũno agatũtũmagĩra araika, nĩgetha rĩrĩa kũngĩkorwo kwĩna andũ agũtũnina, araika acio magatũthara ũgwati-inĩ ũcio na maũndũ maitũ magagĩkorwo magĩthiĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ njĩtagwo Akaronji, rũcinĩ rwega Ngai witũ nĩ amenyereire na akanjĩka wega o ta ũrĩa nawe ndĩrehoka nĩ akũmenyereire na agakũgitĩra ona agagwĩka wega. Ngwenda tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra, tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, maũndũ tũtakwĩrĩgĩrĩire atũnengereria, na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku rĩtheru Ngai, nĩ tondũ wa ũmenyereri waku mũingĩ ona ũgitĩri waku ũrĩa ũkoretwo igũrũ ritũ. Mwathani thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova Ngai, nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ Mwathani, gũtũmenyerera, gũtũgitĩra ona gũtwĩka wega. Amũkĩra ngumo na ũgooci ciaku Ngai witũ, tũgĩthiĩ gũtinda mũthenya ũyũ watũhe mũthenya mwerũ Mwathani, tindania hamwe na ithuĩ, nĩ twagũthaitha Ngai witũ tũnengererie irathimo iria citwĩgiĩ, ũtũgitĩre kumana na mogwati Mwathani, na makĩria Jehova Ngai ũtũhingũre maitho ma kĩroho, nĩgetha rĩrĩa Jehova Ngai tũngĩcemania na ũru Mwathani tũgataũkwo mbere Mwathani na ũkahota gũtũthara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga magũrũ maitũ makinye kũrĩa irathimo citũ irĩ, tũteng'ateng'erie Jehova Ngai na nĩgetha tũkinye kũrĩa irathimo citũ irĩ Mwathani. We Ngai ũtwĩrĩire atĩ nĩ ũrĩtũtuthũragĩra ithima citakahwa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũhoya Ngai witũ ũtũtuthũrĩre ithima icio citangĩhwa Mwathani, ithima cia irathimo Mwathani, na nĩgetha tũkũgocagĩra irathimo-inĩ icio Mwathani, tũkenerie irathimo-inĩ citũ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ tũha
tuhandaga riria kuri rucini ona tukahanda riria kuri hwaini Ngai tuteithie gukorwo tukigetha muthamaki mwega ni tondu we Jehova Ngai aria utongoretie matiagaga magetha mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwihokera miturire itu ni twakwihokera magetha maitu ni twakwihokera irathimo citu Jehova ni tondu we niwe tukoragwo twirigireire maundu-ini maitu mothe twarana hamwe na ithuĩ Jehova twike wega turathime twakuhoya ithe witu wa matu-ini ni twagwitia Jehova Ngai uture twikireire ruirigo rwa roho waku mutheru na nigetha ona tuthiege na njira ya muoyo utagathira Ngai tuteithie muno mwathani ni tondu wina hinya na uhoti ni twatega ciana citu moko-ini maku matheru Ngai magitire mari thiini wa mathukuru muthamaki uritha meke maundu mega Jehova Ngai mamenyerere no magitire Ngai witu ithe witu wa matu-ini magithomithio mwathani meke maundu mega reke marutwo na morutani maria magiriire ugi uria mathiite kumatha Jehova Ngai reke mawamukire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu uhoro wa gwika na uru magithaka na ciana iria ingi niguo twaukania mwathani niguo twaukararia Ngai niguo twaregana naguo mwathani ona uhoro wa kubundithio mafundisho matagiriire Ngai ni twaregana na maundu mau thiini wa ritwa ria Jesu tweteria ciana citu gitiri uria umanaga na kuriwe twameteria ruirigo rwa roho waku mutheru mwathani umaikaragie Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ni tondu ni gwika uguo mwathani ni wega Ngai ni tondu no turitio mamenyereire the witu wa matu-ini makiria riu marathi gwika igeranio Jehova mwathani meke wega mwathani magitire mwathani mahekeririkano gia kwandika kiria mathomete ona kiria mathomithitio mwathani na nigetha magie na ugi Jehova Ngai na megwatire uhotani thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ni tondu riria riothe twana gukaira ni ukoragwo inamireirie gutu gwaku Ngai na ugatuthikiriria ni twetikia mwathani ati ni ugutwarana hamwe na ithuĩ ni ugutwika wega mwathani na ni tuguikara ugitiri-ini waku na ni thiini wa ritwa riaku itheru twaga we wi mutheru na twakwihoka maundu-ini maitu mothe in Jesus mighty name amen amen amen. Good morning na haria hothe ukiri umuthi good morning anga ni cia kĩingĩha muno na niguo wega ni kuri hindi ngwiciragia uhoro wa Loti na hindi ria ngwiciragia uhoro wa Loti mandiko tuonaga thiini wa ibuku ria Kĩambĩrĩria 19 ni ngwiciragia uhoro wa Loti na warie muno na ngacuthiriria Loti uria maikaranitie na andu a itura riake na ngona Loti ti kuga ati ndaikaranagia na andu acio wega no Loti ari na character ĩmwe ya mwanya na niyo yatumaga andu aria mamurigicĩirie mamumene na nikio ndakwira muthenya wa umuthi andu aria wikaranagia nao itura riria wikaraga andu aria wikaranagia nao aria rĩngĩ kundu komborete nyumba ni tondu ni kuri andu magikoragwo magikara nyumba cia gukombora andu acio wikaranagia nao nĩngwenda ũmenye rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ andũ arĩa wikaranagia nao na arĩa ũtũranagia nao ti andũ othe makoragwo marĩ arata aku na ti andũ othe wikaranagia nao makwendete nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathomaga rũgano rwa Loti nĩ ndĩronaga itũra rĩu aikaraga rĩarĩ itũra ikarĩte matukũ marĩa Ngai witũ amũhete na akamenyana na andũ aingĩ mũno no nĩ gwakinyire hĩndĩ andũ acio makĩanjia kũmũmena na kũmũnyarara nĩ tondũ wa mĩtugo ĩrĩa arĩ nayo mĩega ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga wingire ligi yao na nĩ kũrĩ andũ mendaga wingire ngurubu yao ya gukoragwo gĩtanio nao nĩ tondũ rĩngĩ we nĩ wetaũkirwo rĩngĩ we nĩ wemenyire nĩ wikaraga na mũikarĩre ũngĩ wa mwanya ũkaga gũtukana na andũ arĩa mekaga maũndũ moru ũkaga gũtukana na ekina ya itũra rĩu rĩngĩ magakũmena na magagũcambia tũhũ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ o rĩrĩa ũngĩaga kũiganĩra iratũ-inĩ ciao nĩrĩo marahũkaga gũgũcambia na gũkũmena o rĩrĩa ũngĩaga kũiganĩra mĩtugo-inĩ yao no rĩo marahũkaga gũkũmena na gũthinĩkania andu aingi makoragwo manyararitwo thiini wa matura matinyararagwo ni tondu ni oru matinyararagwo ni tondu matiagiriire manyararagwo ni tondu hena kaundu ka mwanya kari thiini wao he kaundu marutururaga na nja konekaga kari very unique karia gatumaga manyararwo na andu aingi mendaga mukorwo mutukanarite nao ungithi itura riria rikoragwo na ekina ya uici wage kuingira ngurubu ciao matingikwenda tondu mendaga utaranirio hamwe nao ungithi itura rihurite alogi mendaga umajoy no korwo we hamwe nao nigetha weke uria mekaga ni tondu mutugo wao ni kurogana kana mutugo wao ni uici kana mutugo wao ni gucambania ungithi ukorwo itura-ini
andu aria macambanagia muno kana andu aria mucene na we ringi ndwendaga gwaku kurokwo ni andu a mucene ukorwo hindi ciothe maroka gukuhe ndeto no ndugwakorwo tari available andu acio matingikwenda ni magukuiga handu kehere-ini na mona tari mundu wagiriire na koguo hindi ria uraikara itura-ini fulani no wagiriire kumenya ti andu othe makwendete ona matingikwenda no kiurio na kiria batie kwiyuria ni atiriri marakwenda makweki Ndondo kiria kinene mangigikuhere ni cumbi wagithira uthii uhoe cumbi no wega ugiikarania na andu wega no wiyuria atiriri marenda ku neutralize ngwataniro yaku na Ngai marenda gukuiga kirathi kiki gitari kiega na nikio raigua tukiuga atiriri no batie gutaukwo andu aria wikaranagia nao ni andu ohingai ni andu awoirue ni andu arumenai kana ni andu mahana atia tondu matuko maya turaikara ni matuko maria urakora ati mundu uria ureta murata waku na ni akuhimbagiria wega muno agakugeithia guoko guko kuorio hindi akuhimbeirie kunyitete kahiu gagutheca na mugongo ugiukira guo ugakorwo ni uthecetwo na hau ni tondu no riuma hau athii akunenganire kuri thu ciaku nigetha ikunyarire no riuma hau athii akuneane kuria ungethirira athii akuneane kuria muthiro waku uri no tuuga atiriri thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni twihokete Ngai utahota aritwaranaga hamwe na ithui aritutongoragia na agatuikaragia na kuria guothe turithiaga tondu twi nake ona thu ingiarahuka na njira hana atia itigatunina thiini wa ritwa ria Jesu koguo ni wega twihoke Ngai mundu gwitwo baba yao pastor wakwa kuma kuria mwena wa Nairobi Ngai witu akurathime ni tondu wa uka mitambo-ini mundu gwitwo Patrick ya Muduta good morning Ngai witu akurathime ni tondu wa uka mitambo-ini turauga atiriri ona ungikorwo wikaranagia na andu oru atia wega waku ni uri ma neutralizaga na mangia ko neutralize o maguthinikanie Ngai ni agagutumira muraika uri ugaguthara gwatine maundu maria magakorwo makubangeire moru Ngai witu ni agaguthara tori atharire mundu gwitwo Loti thiini wa ritwa ria Jesu na tokuga ati Loti tondu andu aria maikaranagia na Loti tikuga ati ni Loti ndamoi ni amoi ona ni mamoi na kuhitia muno ni moi nginya gwake na nikio hindi ria araika macereire Loti andu acio ni magirie na ihinda ria kunyitana mundu na uria ungi thone cietanaga na cietana cigoka ati nigetha ikonine no tondu Ngai waku ari muoyo hindi ria igoka gukonina Ngai agaguthara ugwati ucio kana Ngai agaguthara ugwati-ini ucio ndukona uru thiini wa ritwa ria Jesu mandiko ma Ngai matwiraga atiriri hindi ria andu aya marurunganire na makinyitana moko mathie magakure araika aria manyitirwo geni ni Loti ni tondu mandiko ma Ngai maugaga atiriri hindi ria araika aya maumireire Loti ndamaingatire amanyitirio geni we hi ni unyitaga andu geni tokura andu acio maceraga gwaku kamaingata ni araika arenge ugacera mundu wina giko ukamuingatania na kou ugatua ti mundu mwega toko ni muraika hekarugano ndaheagwo ni mami ndi muyuthi na nginya umuthi rimwe ni akaganaga uguo rimwe tondu rimwe tugithia uguo tukarangia uguo anjiraga atiriri ati mutumia umwe ni erirwo hate gwake wega muno toni athia makaria na Ngai hari uthia kuhoera ri ndui hau uthia ukiaria na Ngai waku na ni uria mukiranaga na Ngai waku riria uturitie ndu mutumia ucio akenda Ngai muno na gakorwo ri murata wa Ngai muno makiria riu ni athiaga hau keheri-ini muno maita maingi ona gakorwo ni akeire Ngai handu haguturagia ndu otoria nawe ringi kwi handu kiigite nginya kamugeka ringi ugakiiga Biblia yaku hau niho thia kuhoera riu mutumia ucio ni ahoyaga Ngai muno kamuhoya kwi rucini akamuhoya meraho akamuhoya hwaini riu ni akuhiriirie Ngai muno ta murata wake na riu ni agithiaga hau akaria na Ngai na riria aragia na Ngai ri muthenya umwe Ngai agikimwa ni ngagucerera tondu mutumia uyu amuragia ati ugacera gwakwa ri ngutuge wega ugacera gwakwa ri ngurugire ugacera gwakwa ri nguige uria ndingienda gukuiga riu Ngai agige promise mutumia uyu ni ngacera ikaba gucererwo ni Ngai mutumia uyu riria erirwo ni Ngai ni agacera agikirwo ngoka gwaku ciehanda wega thaa 7 muthenya wa Juma koguo kanjeterera na unjeterere na njira njega
mutumia ora muthenya wa Juma okirire thaa 10 cia utuku akihariria iruga riari riega muno na agithondeka tuindo twake twega na agikigora we na wigaga wetereire ageni no le wetagirira ageni na njira ya mwanya ona uri ukoragwo na ikombe cia ageni ati ona mwana angithie ndiro kuruta gikombe kiu no umutamure uru muno gikombe kia ageni gikue we kana thani ya ageni riu mutumia uyu akibangire tuindo twake wega tudici na gikira irio cia bata muno na irio ciina mucamo nigetha riria Ngai witu aricera amuihurire ni tondu ni amwetereire na njira nene muno na mwirite gwaku ngacira cianda wega thaa 7 nigetha unyone uthio guothio na twaranirie mutumia agikihariria wega na agikiruga iruga riari inene na thaa 7 yakuhiriria itigitio ndagika nini gugicera mundu mundu ucio ri aukari ari mundu wari na giko muno mutumia ucio tondu agikarite nja etereire Ngai oke hindi ria ikarite hau njari akiona kimundu kiu giukite gicemete kiritwo ni ndutu kina giko gikinungaga agikiona agikimukuhiririe riu urekera mukuhiriria munungo no uraneneha akiriguru mundu uyu oka guthukiria iruga riaku atia oka guikara haria Ngai aroka guikara ni oe Ngai no ni oe Ngai uri ari mundu mwega ni oe Ngai uri ari wa bata nigu mundu uri oka guthukia iruga riaku aniki mutumia uri ari agikiarahuka agithia kira mundu uri ndigukuingata biu no ni ngwenda wikare hau ngurehere tumai twa kunyua agikimuiga ngeti-ini agikireherwo tumai twa kunyua na mundu uri agikiamukira tumai twake agikinyua agicoka akimuhe mugato wari mugandu akimwathio kiriaga akikimuingata tondu ni mundu muru muno mundu wina giko mundu munungu Ngai witu ndangienda mundu ta ucio mundu tethambaga agikiingatwo aingatwo mundu uria ni agithire na thie ri mutumia agithie na mbere na gweterera mugeni wake agithie na mbere na gweterera mugeni wake thaa 7 igikira 8 igikira ikigera themo ya hwaini ciegera themo ya hwaini agicoka na haria keheri-ini haria aragiria Ngai wake agithie kumutetia akimwira njirire ni uguka ndakurugira wega muno Ngai na ndonoka ndagweterera na njira ya magegania na ndonoka Ngai witu akimucokeria na mugambo akimwira njukira gwaku gwikirite nguo itari njega ningunungaga giko nyuma muhutu nyuma na ng'aragu nene muno no wanyingata karogano kau gagaturuta ati hindi ria wona mundu ucio muthirire hindi ria wona mundu ucio tari kiene ucio niwe Ngai tondu Biblia twiraga atiriri ndungienda Ngai angikorwo ndwendete mundu ucio ungi nona mundu ucio wonaga ta atari wa bata nona mundu ucio thinekanagia ucio ndiwe Ngai na ndungienda Ngai na nduru wamuona na maitho no mundu ni umuonaga na Ngai augite ati atumbite na muhianire wake koguo hindi ria wenda mundu ucio murigainie hindi ria wenda mundu ucio ona tari na giko muno na wamuthambia tondu mutumia ucio tikuga ndangiathambirie mundu ucio ni angiamuthambirie na njira ya kumuhe nguo njega ni angiamuhunirie tondu ari na irio na nikio mandiko matwiraga ati ndari muhutu ndwaheire gia kuria ndari njaga ndwahumbire nguo ndari njera ndwokire kundora koguo ni wega riria urenda gutaukwo Ngai na riria urenda gucemania na Ngai umenye maundu maria bataga gwikirwo ni maundu macio ngika mundu ucio murigainie koguo ni wega riria ureka mundu ucio murigainie wega ukamenyaga ni Ngai wanyita ugeni ukamenyaga ni Ngai watuga na nigetha Ngai witu agathie na mbere na gukurathima thiini wa ritwa ria Jesu twi thiini wa mitambo ya Ruoro TV tabarira ni ariri mweru ngwenda tuingire thiini wa kiugo kia Ngai kiria kirenda gutwira ati Ngai uria wari na Loti matuko macio makiambiriria Ngai uria watumire Loti ahithike kuma kuri thu nowe Ngai uria twi nake muthenya wa umuthi na nikio twage na karugano ka ngerekano ati nyitaga mundu ugeni ni tondu ndui kana ni muraika wanyita ugeni Loti koni aingatirie arume amacerire gwake koni amonire matari andu wega ndangiatharirwo gwati-ini uria wamung'etheire koguo nawe rucini rwega hindi iria wanyita mundu ugeni menyaga ni muraika wanyita ugeni no ni gugukiringana ni mundu wa agakorwo giukiria kuhete mucene nawe wakimunyita ugeni mutuika andu a mucene inyuiri ngithiaga na ugi tongoragio ni roho hinguka maitho make roho nigetha maundu mothe ureka ukamekaga uria kwagiriire thiini wa kiambiriria 19 kamuhari kemwe karauga atiriri riria araika eri makinyire Sodomu kihwa-ini Loti aikarite kihingo-ini gia itura
amona agiukira na iguru akimathagana na akinamirira mbere yao akihutia thi na thithi. Hindi no Loti aikarite kihingo-ini ri ndoe kuria andu mari mucerera, ona ndoe kuria andu mari cera itura riu, na aikarite kihingo-ini gia itura. No kwa bahati mzuri gukigia na andu macerire thiini wa itura riu, na riria macerire we akihiuha na ihenya muno kumatunga. Mandiko ma Ngai matwira atiriri akiturumithio uthio thi, koguo manyitirie ugeni na gitio kinene muno. We ndamenyaga ni araika, we onete o arumeri ota uria Biblia irameta, onete o arumeri moka, no we agihiuha muno kumanyita ugeni. Na uhoro wa guturumithia uthio thi ri ni uhoro wa kuonania gutia, koguo akimatia na akimanyita ugeni. Kirikaniro gikauga atiriri, akiuga atiri athuri aya ndamuthaitha tonyai kwa ndungata yanyu muraririre na mwithambe maguru na rucine tene muroke gukira mwithare. Nao makiuga atiriri aca tukurara guku nja. Matiageire na ihinda ria gukararia Loti muno tondu nuona ni mauga makurara kuu nja. No menye andu aya matumitwo na purpose, mari araika. Ngai witu matumite na purpose ya guka kugitira Loti ugwati uria atonete wiho na ugwati uria toi no uke. Muthenya wa umuthi ni kuri mogwati maingi muno makoragwo matung'etheire maitho, ni kuri mogwati maingi muno magukuriire maitho me mbere yaku na ndui. No Ngai witu tondu ni araguthie mbere agakorwo agigutumira araika akugiririria ugwati ucio gukinyire. Na hindi iria Loti akirite hau kihingo-ini ndoi ati kuri na ugwati uri uka mbere yake, ndoi kwina ugwati umung'etheire. Koguo we ona akigwata andu aya ugeni, ona akimera mararirire ndoi ni ate kuri hanika thutha-ini ucio. Na magikiuga ni magukiraririra matiamukararirie, no mamwirire maguikara nja. No Loti akimathaitha muno, na koguo magitikira gutonya gwake mucii. Hindi no Loti aramathaitha ni roho wa Ngai wamutaithirie muno, akimathaitha na magitikira gutonya gwake mucii. Na riria matonyire gwake akimathondekera irio na akimarugira migate itari mikire ndawa ya kuibia makiria. Koguo riria maingiririe nyumba nionire ni andu mabatie gutugwo na njira nene muno, na agithie akimathondekera migate na makiria, magiikara kuu mari andu atuge na njira ya magegania. No matanakoma ri arume a Sodomu magithiururukiria nyumba iyo, arume othe munene na munyinyi mari hau. Nikio ngwirire andu aria wikaranagia nao itura riaku ni tondu wa unique character yaku ndungimenya kana ni maguthunduga ni makorwo magithugunda uru, ndumenyaga meciria maria magwiciragia. Ni tondu Loti riri ikaranagia na arume a Sodomu na Gomora ndamenyaga kwina meciria mangi mwiciria moru. Ni maitura riri riari na waganu muingi muno, itura riri ritiari riega ona ritietanagio na maundu mega ona hanini. No Loti ri ndakiritie geciria ati kuri utuku gakia kana kuri utuku gakinya moke meciria kumweka uru. No mandiko ma Ngai maratwira atiriri ni gukorwo ni monete andu aya anyitirie ugeni, nikio mokite na magoka na nditi nene muno megwatitie andu aya nigetha meke andu aya uru. No menye ha maroka gwikira andu aya uru, no Loti onake angiekeirwo uru. Na no igua monganite munene na munini ni metire Loti maniriire makimuria atiri arume aria mokire kuraririra guku gwaku ri meha moime na guku nja tukome nao. Ririkana hindi no ya Sodomu na Gomora nirio maundu macio mokirire muno, na nirio itura riu rianinirwo na mwaki ni tondu wa waganu ucio mekaga. Koguo matiokaga kwa Loti kumuthekia, matiokaga kwa Loti kumwariria wega, mokaga nigetha moyage nia mokire makimonuhire Loti hau. No Loti tondu ni anyitirie andu aya ugeni ri tathikiriria wigue, nake Loti akiuma nja agitiga hinga murango. Ni atiga mahingiriria kuu ne mekirira ugitiri, we athie kuri ugwati wiheire muno. Akimera atiri arata akwa, no igwo kwanja arameta arata na netho ucio kire kumunuha arata akwa otoria nawe witaga andu acio wiciragia na arata akwa arata netho. Ngai witu arotutaithia na tuiguire tha ati akimera atiri arata akwa ndamuthaitha tigai gwika undu moru uguo.
tondu Loti nio character ya itura riao tondu nio maundu maria mekikaga itura riri nionaga riria andu aya mokire gwika maundu maria mamenyerete gwika koguo akimathaitha muno akimera ndamuthaitha ndi thiini wa Mwathani tigai gwiciria gwika maundu moru uguo atiriri ndina airitu akwere nginya ni araneana airitu ake to ni aramenya undu uria ukikika haha andu aya mono na no merire mararirire ni akuigua ngoro yake giturika ndina airitu akwere matari makoma na arume reke ndimurehere o mwike na uria mukwenda no arume atiganai nao amuno ageni akwa na no muhaka ndimagitire koguo Loti niagire na ngoro ya kumagitira nginya agakinya handu akenda kuneana iretu ake na arume acio ri makimwira atiri ehera mururiri uyu ni uri rumwo nietwo nginya mururiri ehera mururiri uyu niguo twike ati niwe ati uriu niguo twike ati we ugutwira uria tugugwika uru kumakira koguo ni mebanga ri gwika Loti uru tondu ni kuri kiundu arigiriria makiuga makumwika uru gukira andu aria tugugwika uru kumakira makihatika Loti magikuhiriria murango mautue makihatika Loti magikuhiriria murango nigetha mautue makinyire andu aria mari thiini eri tathikiriria haha na andu aria eri mari thiini magitamburukia guoko makigutha Loti makimutonyia nyumba thiini makihinga murango Loti ari wiki muci ucio wake andu aria makiamwikire uru na twathoma thiini wa mandiko ma Ngai ati andu aya ni andu itura riake ona ni arameta arata akwa ndiuka ni urona uhingo uria ukoragwo matura-ini arata akwa no Ngai ni mwega tondu hindi ria Loti anyitaga arume eri ugeni ndamenyaga ni mari muhonokia no mandiko matwira atiriri hindi ria andu aya makinyira murango-ini nigetha matue murango na andu aya mari thiini eri makihingura murango magitamburukia guoko makigutha Loti na thiini na makihinga murango magicoka magituma andu aria mari nja maguthwo na otumumu nigetha matikone murango ucio ringi magicoka magituma arume acio mari nja othe munene na munini matumumare na koguo matingihotire kuona murango ringi ritwa ria Ngai witu rirogocwo ni maita maingi muno wanakorwo ringi hatika-ini kana ona ni maita maingi ubangagirwo maundu nduma-ini ona utoi ona ni kuri maundu mangi ubangagirwo ni njama na ndungimenya kwi maundu mabangitwo ndahoya Ngai uria uturaga muoyo Ngai uria uturaga hindi ciothe tene na tene Ngai ucio wari kuo hindi ya Loti hindi iria andu mangikubangira uru agagutumira araika mangikugutha na mahinga murango na wagwiki uru makorwo na otumumu matikona murango uria wahingwo na matikahota gugukinyira thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri mahinda thu ciarahukaga na njira nene muno igathugunda maundu moru igororegie miturire itu Ngai uria uturaga muoyo arotuma magie na otumumu matikanahote gutwika uru ni kuri hindi ciana citu ibangagirwo maundu moru especially tariu merekeire gwika igeranio magaikirio maroho moru maroho nginya magucina mathukuru maroho nginya magwika maundu matagereire twahoya Ngai uria uturaga muoyo aria mangi maikiria maroho ta macio Ngai amaguthe na otumumu matikone ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu ndugecirie ni andu othe maguthekagia makao magiguthekia na njira njega aingi o mendaga kuona ugithira aingi o mendaga kuona uhatiririkite na ngithoma kana ngika Bible study ya mundu gwitwo Loti ngihinguka kana ngiciria na maitho ma kiroho nyonaga Loti ni character nayo njega gukira andu aya angi tondu na mandiko ma Ngai ni matwiraga ati riria Ngai atuire kunina itura riu amutharire we na nyumba yake ona tigana na kura mutumia ahoguraga agatwika kihiga gia cumbi ucio ni kwendendire kurora na thutha ni atia Ngai areka akienda gukihugura na macio mothe makiri oho na ni akona meaning ya kihiga kiu gia cumbi uria twikire ni hari meaning no muthenya wa umuthi ri turaria uhoro wa Ngai uyu ungigutharo gwati-ini tiga kumakio ni character yaku unique thiini wa itura kana witagwo mutumia uria muhonoki muno ni wega we muhonoki na we wa Ngai kana witagwo mutumia uria wituaga ni muhonoki we wetue na honoki ucio angikoni uramenya uria mwetainwo na Ngai waku ni tondu itura-ini ni kuri character yaku ringi mendaga kugucia
witukanire nao nigetha utwike moru tao tondu koroti ni anyitanirite na arume a itura riri aya maretwo munene na munini ko ni anyitanirite nao ri angikaga waganu o toria mekaga no Loti ni ari na character very unique na niyo yatumire akahonoka na riria anyitirie andu aya ogeni ni Ngai wahothekire gutuma andu acio tondu no ukorwo na hwaini ucio Loti no angekirwo uguo aya mokite gwika no Ngai agethara Loti mbere no horo wa kumuhe utugi akimutumira araika eri tondu arume eri ni mamari araika na hindi ria mokire kwa Loti akimanyita ogeni na mandiko ma Ngai matwira ati hindi ria mathaithire mararirire ni amarugeire makiria na makenyua na thutha ucio riria mokire gwekwo uru Ngai witu agituma Loti akorwo no gutharwo muno makiria na agitharwo na njira ya magegania ciana ciake itiekirwo uru onake ndaigana gwekwo uru Ngai witu arotutaithia riria thu cikehariria gutweka uru agatugutha na thiinie na hinga murango na tondu Ngai murango ria hingite ndungihinguka aratuhingira mirango ya thu thiini wa ritwa ria Jesu ndungimenya niki giatumite Loti aikare thome-ini ndungimenya ni kuri kundu Ngai agutwaraga na ndungitahukwo ta riu he maundu Ngai ekaga very unique no korwo ungiona no gwati Ngai agaguthara mbere tondu Ngai witu ni wa magegania ni ahithuragiria mundu wake hitho mbere na nikio igwa ngiuga maita maingi na maingi twi thiini wa tabarire no ya Riri Mweru ati Ngai ni ahinguraga mundu maitho ma kiroho ukona mbere ta riu kuri hindi wiciragia kuingira matatu na ugithie handu igoka na tigiti ringi andu eri ukaigua ngoro yaku ndirenda kuingira na ringi nginya wi hakuhe gucererwo ukaigua ndukwenda kuingira ukaingira na iri tari mundu ona umwe ukambiriria we niwe wa mbere iwe gathie mugicoka guthie neno mugakoreria ni onire kiundu kiuru niki tondu Ngai ni arageria mundu na thamiri ukaigua thamiri ciaku ni ciarega ona no uthie kundu kurario ndia uigua ndurenda kuria na Ngai akuhe kuhuna tondu Ngai ni agitagira andu ake na njira ciothe uigua ndurenda undu ucio no kore kuirio cio ciario ri ni ciathie ciathukira andu mathukiirwo ni nda andu angi makomire thibitari no we tondu ndonaria Ngai agakugitira maundu macio mothe mahothekaga guhetukira guoko kwa Ngai na hindi turuga ati kugia na character yaku unique your personality ni ya bata muno muturire-ini tiga gutukana na andu tondu ati ni magukumena we ukiri mwega we ndwikagwo ri itura rianyu rikagwo ndukoragwo kuite maundu ta macio ati tondu itura rianyu ni aici marenda utwike moici na ngeri horo wa itura ndiramenya ni mura understand we ndirauga tondu ta riu ri ugithi na guku matura mangi maikaragwo tauni-ini ni ukoraga itura rina ritanitio na ukora ugathi wakora andu aku ri makoragwo makiruta wira ucio wokora ungikorwo ni uraikara itura riu na wina character yaku unique tiga gucenjia ni tondu wa mundu ikara uria ui ona ungigathie guthoma kanitha kundu ukore andu acio na tia hoi na wewe muhoi hoya muno makiria tokorwo ukamakura kombo-ini ndugathame ikara kou nigetha macenjie your character can neutralize na Ngai angigoka kunina itura riu rimuremeire ni agakuhonokia toguo tuona mandiko ma Ngai ati ni ahonokirie Loti ni tondu tu wa ukwa na character unique ni ndiye kana we uthia oge kondu tondu ni ureko gatura kanyu kagia mucene muno tondu we nduthia mucene-ini ucio riu kanjia kuona ta watengirwo tori rejected utagikaga uria mekaga nduikari uguo ndutwike rejected no kona muoyo so muthenya wa umuthi ni twarikiriria na kumenya ati ti andu othe muikaranagia nao magwiciragia meciria mega tondu Loti arume amaikaranagia nao itura riu ona gutire muthenya no mwakirite akarota ati ni magoka nyumba-ini yake nigetha meciria kumweka uru tondu mandiko ma Ngai matwira ati hindi ria athire kumakania mamwirire we tatiga guthaka na ithuĩ tugukunyita tugwike uru kumakira koguo mokite nigetha nginya mamunuhe ona munuhe arata yake macerete guku murata wa Mwathani tareke twihoke Ngai na ndukanacenjie character yaku ni tondu wa andu
cenjia character yaku nĩ tondũ wa Ngai. Angĩkorwo nĩ ũrekaga nĩ wathiaga na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire, mĩcenjie nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai, na nĩgetha Ngai witũ akwenda mũno makĩria. Angĩkorwo kũrĩ maũndũ ũrageragĩra matarĩ mega, Ngai witũ akũhonokia kũrĩ mo na agakorwo agĩkũiga muoyo na gĩtũmi gĩake kĩũmbe. Deacon Kim Favor ndũkauga powerful, God bless you, nani ngauga amen. Mũndũ gwĩtwo Alfred Gĩkundi Kariũnga ukauga good morning, nani ngagĩkwĩra good morning, God bless you nĩ tondũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ. Ngai witũ agwĩke wega na akũrathime. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ gũtinda mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa ũgũtinda tinda wĩhokete Ngai, tinda Ngai witũ akũmenyereire, na ũtinde Ngai witũ agwĩkĩte wega, na makĩria arogũtũmĩra araika arĩa mangĩgũthara ũgwati-inĩ rĩrĩa angĩona ũgwati hau mbere, rĩrĩa angĩona andũ maroka gũgwĩka ũru. Ngai witũ arokũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra, maũndũ maku makorwo magĩkinyanĩra. Andũ aya mangĩũka gũkorwo makĩhukia biacara yaku, Ngai arokũgitĩra kũrĩ o. Arĩa mangĩũka kũhukia ũgima waku wa mwĩrĩ, Ngai arokũgitĩra kũrĩ o. Arĩa mangĩũka kũnina kĩoneki gĩaku, Ngai arokũgitĩra kũrĩ o. Arĩa mangĩciria kũnoha ciana ciaku, Ngai arokũgitĩra kũrĩ o na agitĩre ciana icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He handũ tũrathomire mũthenya ũngĩ twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ, tũrona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ twamwathĩkĩra na twathĩkĩra maathani make we mwene, na twakorwo tũgĩthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, atũrathimagĩra ciana igatuĩka ciana cia bata bũrũri-inĩ, na igatuĩka ciana cigwĩteithia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twathĩkĩra Ngai, ciana citũ nĩ igũtuĩka andũ a bata na igũtuĩka andũ a gwĩteithia. Ona ithuĩ enye nĩ agũtũrathimĩra mawĩra maitũ, na mawĩra maitũ matuĩke ma gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arathime wĩra wa moko maitũ, Ngai arathime wĩra wa kanua gaitũ. Mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, wa Karũnji, tũkĩhoera wĩra wa moko maitũ rĩ, arĩa nao marutaga wĩra wa kanua tawe rĩ, tũkũmera atĩa? Ngĩmwĩra rĩu tũrĩhoyagĩra wĩra wa moko maitũ na tũkahoera wĩra wa kanua. Although na kanua gaka nĩgetha karute wĩra, moko no mahũthĩkaga tondũ nĩmo macetaga macini, nĩmo macigaga ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo naguo no wĩra wa moko maitũ mothe tũgaturanĩra, Ngai witũ agatũrathimĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgakoragwo ũgĩkua ngoro ona kana gũkorwo gĩkinya mũico. Rĩrĩa wakinya mbeca warĩ ĩra Ngai, gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria, enda Ngai mũno makĩria. Mwĩre Ngai witũ, niĩ nĩngwenda gũtwarana nawe, niĩ nĩngũkwenda mũno makĩria, niĩ nĩngũkinyũkithania nawe Ngai, nĩgetha Ngai agũkinyie na agũtware, agũkinyie harĩa hagĩrĩire na agũkinyie harĩa angĩenda we ũkinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga gwĩtigĩra, kinyũkia na hinya ta mwana wa mũthamaki, nĩ tondũ nĩ kũna tũrĩ ciana cia mũthamaki, nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe mũthamaki ũrĩa mũnene, na nĩwe ũtũigĩte muoyo na gĩtũmi gĩake kĩũmbe, nĩwe ũtũmenyagĩrĩra, nĩwe ũtũgitagĩra, na nĩwe ũtũtongoragia maũndũ-inĩ macio mothe marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ harĩ kaũndũ kangĩ ndingĩenda gũkwĩra. Mũndũ gwĩtwo wa mabuku rĩ, rĩrĩa meranire mathiĩ magatue matunda, rĩrĩa aremirwo nĩ gũkinyĩra rĩ, tiga karĩa keragwo atĩ anga makĩhinga maitho, ũyũ ũngĩ akĩhingũria, tiga kau ekangĩ gakwa. Rĩrĩa mabuku aremirwo nĩ gũkinyĩra matunda tondũ marĩ kũndũ igũrũ mũno rĩ, athire akiugaga ona ti meru, ona ti meru, matunda mau ona nĩ marũrũ, ona ti meru, ti mathaka, ona ndikũmendaga, ona ndingĩmenda. Reke ngwĩre, character yaku ndũgacenjie, ikara ũrĩa ũikaraga ũgakenia Ngai. Tiga kũmakio nĩ andũ acio mangiuga we mwĩtĩi, tiga kũmakio nĩ andũ acio makũigagĩrĩra igenyo nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩthũke, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ manyitaga rĩtwa rĩa mũndũ magarĩcimbicũra. Ĩkũrĩhiũria mũcarica rĩthũkane. Reke ngwĩre, rĩtwa rĩrĩa Ngai amũrĩte rĩtingĩthũka ona rĩngĩtwarwo kũ, nĩ tondũ ona mĩĩrĩ itũ, ona muoyo witũ ndũngĩtĩkĩrĩka kwa ngoma, nĩ tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, he is greater than anything else. Koguo ndũkanamake nĩ arĩa mangĩkũnyita magũcambicũre, nĩ tondũ kũrĩ andũ moĩ kũnyita mũndũ ũguo makamũrutia kĩanda makamũkinyia rũgongo magũcambie nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩthũke, na nĩ rĩtwa rĩagĩthũka nĩwe wathũka. Ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai tigana nao, reke magerie kũrĩcambicũra, no Ngai tondũ nĩ akwendete arĩrũgamaga nawe agakũhe favor. Meciria ndũgũkinyũkia magakora nĩ ũkinyũkirie wĩ igũrũ wao, meciria ndagũkuoya kwambararia kũige handũ igũrũ gacumbĩrĩ, agakuoya agakũiga handũ marĩkuonaga wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga gũtindaga ũkĩmaka tondũ ta rĩu rĩ, let me tell you something, na ndĩrakwĩrĩte o mũthenya ũngĩ na no ngũcokera, no ndĩgũcokagĩra maita maingĩ. Nona andũ arĩa makwaragĩrĩra, nona arĩa maragia ciaku moĩ na matoĩ,
nona andu acio moyaga ritwa riaku makaricambia na njira itaagiriire magakuoya magakuigirira nginya igenyo ingi ciruo muno makiria ati ona ungiigua ndeto iria ciaritio ciaku ni ukuyuria no nie am I myself no nie kana he mundu ngi witagwo tani na hana tani do I have a twin ona kungikinya ni hau hari tiga kumaka gitumi ni giki ona ciao ni ciaragio handu hangi ni haria matari macigua no goca Ngai wa matuini tondu we ni akuiguagira ciaku agacitheria agacicambicura igatuika ndeto cia tuhu ni tondu ni akoragwo akimenya ni ngomora marutithia mawira matagiriire guthukiria mundu wake ritwa we wihoke Ngai no thie na mbere na gukenera kirathimo-ini kiria Ngai akuhete no rute wira wa Ngai nakio no rute wira uria Ngai akuhete nakio no rute maundu maria wike maundu maria wikaga nakio angikorwo ni wikaga ngoro yaku iri theru na Ngai witu gutinde agagutiganiria ngwiraga atiriri na no ngukwira ringi na ringi tondu tuothe ndirakuririkania umuthi hindi iria andu meciria kururungana makurunde tarume acio marurunganite nja kwa roti uguo twathoma mandiko-ini hindi iyo meciria marurungane makurunde Ngai witu nake akoragwo ehariirie muno gukuhanda wega undu tanginyenyeka koguo moka makurunde no Ngai nake mubango wake ndungihotwo ni wao tondu Ngai witu niwe we hinya muno tondu nake enda kuga andu acio matigũgũkinyĩra matingĩgũkinyĩra na nikio tumire nginya andu aya twathoma mandiko-ini ati marurunganite munene na munini mukimekera oti uru na andu aria mamucereire araika Ngai tondu acio mari araika tondu Loti ungithoma mandiko maugaga atiriri riria Loti atuire guthie mamumagaririe magicoka makiagwo togo mari araika hindi iria andu aya mangirurungana magwike uru Ngai agagutumira muraika hitho-ini aguthare ugwati-ini ucio matigwo makiuria ukae gwathie ati tondu Ngai akamagutha na utumumu mage gugukinyira thiini wa ritwa ria Jesu we tiga kumaka ni uria maugite tati ni uria wikaga have that character that is unique character yaku unique niwe guture kuhonokagia mathina-ini niwe guture kuhonokagia magerio-ini tiga kumaka ati anga maraugirie anga marakinyirie ni mauge tondu mundu we muono nginya ari aririrwo ngurie ri anga mundu uri barafu-ini aragirirwo ri anga mundu nginya uthikite aragirirwo ri na tukariganirwo mandiko mathimo matwiraga ati ndeto cia muhuhu cie cama muno kwanza tigogwo kirikaniro giki kia thimo-ini kiugaga atiriri mandiko ndeto cia muhuhu cie cama ta macono maiyembe nona uria uriaga iembe rigatigara haria kabego-ini na githĩ andu maticonaga uguo ni cama uria wi hau uguo niguo ndeto cia muhuhu ikoragwo iri cama ati wakaro njerekire ati nginya mundu ucio ni arenda hakuhi akunurie matwa maigi uguo amatege nigetha igue niki arekire ugathi ugakora nginya tungi twagiririrwo na tondu twi muoyo gutinde tutariaririrwo na tondu no tugakua na twakua ndagatutiga Ngai ucio wina ithuĩ twi muoyo ona riria tugakua ndagatutiga noguo niguo tuinaga ati ni atwendete riu twi muoyo ona ningi riria tugakua ndagatutiga tukwarerirwo riu twi muoyo agatugitira tukarerirwo hindi iyo tugagikua na agatugitira no agutuiga muoyo matuko maingi nigetha monage cia kuruta uira na cia ati Ngai ng'ania tureciragia ni aguthirarerirwo ndanathira ni hindi Ngai amutwara kirathi kingi ng'ania turaugaga ni agukua ni uri arereirwo guku nginya ndeto ikamuhe depression na ndanathira ni hindi Ngai amwambararia yes tondu thahabu iria njega igeragio na mwaki ungiaga gukorwo gikinyukithio makinya mau maruo guti kondu urathie my brother my sister you are just there guthiururuka etikia Ngai ati hindi ri urona maundu ta macio makihanika ni Ngai uragutwara level engi ya gukorwo wi in higher position na hindi ri wacambio ri na waigua ruo muno na nduneyuriria watigira Ngai eterera kaundu keru na nigokaga ukaigua hindi utindikitwo ukahinyiririo handu nginya wageria kwigarura uguo nduregarura ni uria maundu mathukire eterera kaundu keru Ngai agutwaraga level engi agakuhumba magegania na agakuhumba thumbi ya thayo na agakuhumba uhoro wa riri ugakorwo ukiriruka gukira andu acio marakwaragirira koguo tiga kumaka riria mawira marathondekwo ni Ngai ukoragwo agituthondekera uira na uira wa Ngai ukoragwo wi mwega na wi mukinyaniru na Ngai witu ni atwendete matuko maitu mothe na gutura na ithuĩ matuko ma muoyo witu wothe toria mandiko ma Ngai maugaga thiini wa Joshua 1 kamuhariga 5 Joshua 1 kamuhariga 5 yugaga atiriri ati nguturanie nawe matuko ma muoyo waku wothe
na gutire hindi ngagutiga o tore ndakoragwo na Musa uguo noguo ndikoragwo nawe koguo ni wega tukoragwo tukimenya ati Ngai witu aritwaranaga hamwe na ithui agatwarana na ithui hindi yo twi mathina-ini agatwarana na ithui riria twi gikeno-ini agatwarana na ithui riria twaigua ta turi mbecoari kwanja agatuhe kiambiriria kieru maundu maitu makagirira tigaga kumaka tigaga kuonaga ta wi wiki andu othe no magutiganirie no Ngai ndangigutiga andu othe no magukinyie mbecoari no Ngai ungikinya mbecoari ni gukuoera kuoyagirira agakuhe kiambiriria kieru no kahota guthie na mbere tigaga kumaka ati tondu ni ukinyire muico tigaga kumaka ati tondu ni urona andu ta magutiganirie Ngai niwe wakwirira ati ndikoragwo hamwe nawe matuko ma muoyo waku wothe koguo na kana guikara miaka 100 kana gukinyia 150 tondu no ugikinyie Ngai gutire miaka tangikuhe hindi yo gikinyia miaka iyo ri Ngai arikoragwo hamwe nawe koguo hindi ria we thina-ini hamwe nawe hindi yo we gwati-ini hamwe nawe na nikio tugaga atiriri ona ukigerera muiyuro-ini wa mai gutire ndi magagutwara ona ukigerera mwaki-ini uhana ta wa kirerimbi gutire ndi ugagucina ndugecirie ati ni mwaki physically hatire mwaki ugaka noguo wira utaboka kuo thiini riu ndukuhia maundu macio monekire hindi ya mundu gwitwo Shadraka Meshaki na Abednego ti thaa ici mwaki uria riu ithu tugeragira ni gucambio kuu kumenwo kunyururio kuigirirwo igenyo gutwana na andu ohinga na nduramenya mena ohinga maria mariaria nirio rimenya ni ohinga makonaguo maundu macio nimo mwaki na no mo muiyuro maundu macio riria urikorwo thiini wamo kana riria marigukorerera ona kana wagi no muiyuro ona wagi no mwaki tondu hindi rio githinire waigua ni wathina ri na githito thina hindi yo wi mathina-ini macio ri wihoke Ngai utwiriire ati ni agakura andu ake mathina-ini wihoke Ngai utwirite ati ni kuri hindi gukinya andu akwa makenera irathimo-ini ciao na koragwo kimenya ati ni thaa ici ndiragerera mwaki-ini uyu ni thaa ici ndiragerera mathina-ini maya ihinda ni riroka ngorwo ngikenera kirathimo-ini na ni tungiikara uguo ri ona tumagerio tu kidogo twa muturire tutingigustua na tutingikumakia ni tondu uramenya ni kumira uraumira na mundu uragerera ri ti mundu wikarite taru thaa ici ri no korwo wi kundu ri na kundu kuu ri tikuo gukaga ni kuhetukira riu hau wagerera kuna ndagerera itura rina ngithie kuna koguo ti handu uguthiaga wikare ni kuhetukira ona mathina niguo makoo mahana ndirahetukira wagi thaa ici rucio ni ngakorwo ndina kindu thaa ici ndiragerera uhoro wa gukorwo ngicambio rucio ngakorwo nditaracambio thaa ici ndiragerera guthinikanio rucio ngakorwo itari muthinikanie ngakorwo ndi mundu mwega thaa ici ndironeka ta itari na riri rucio ngakorwo ndina riri thaa ici ndironeka ndi mundu muhateke muno rucio ngakorwo ndi mundu mwambararie so koragwo kimenya atiriri ni ge season na mundu wa gucambia hindi yo we season-ini yo ri no ugaconoka ukiruta uira na no yo kauruta to make the matter worse ucio rakwiraga ati ng'ania ri kire no yo kauga Ngai ni we ng'ania uria mwathani amutwarithitie wega ni uria Ngai ambararitie ng'ania kandu waigua mawira ta macio makirutwo ati Ngai ni no nyende Ngai wa ng'ania we Ngai ucio mutwarite gikiro kingi ithu temenya aronekaga ta hari guthira arathira no ndanathira Ngai amutwarite gikiro kingi maundu ta macio ri nimo mathiaga makoneka kuri aria matenyenyekaga hari kwihanda kwi Ngai tiga kwenyenyeka mathina moko korwo kimenya ni kugerera na mundu ucambia gitindifo kiu gia kugerera ri ena thina tondu ndaramenya no kuhetuka urahetuka uguo uthiite kuri urathi areciria ati ni handu uratura ati urugamite ati riu gutura hau ndakauma hau ni akorogeirwo mathina no akwira gutire mundu mukorogere mathina-ini na gutire mundu ukiraga we rucio rwake rukahana atia na gikorwo ni tuwiri ira rigithiaga ku ira tondu rirari hona turari nario ira Tuesday ri riria turaugaga ati ni Tuesday ohotani ya thiini wa riri mweru ri rirathire ku tondu ni gukeire rucini ri na gwakia thinacara ri thinacara we thire ku tondu ni gukire thinacara nduma yehera ndume we thire ku no oi ndugikare we atiriri otoguo matataukagwo Ngai noguo matangitaukwo maundu maria Ngai aragwikira so don't mind matiwe kore ira rithiaga na matiwe rucio rumaga ku umuthe humire ku matiwe so don't mind
tiga gutinda withikire oi riu andu aya ndikaranagia na wote do you know kwi mundu nginya thamaga itura ni uria hatekirwo ni andu itura riao ni uria hatekirwo ni mathina kwi mundu thamaga nginya buroti aria makomborete athama buroti matikuwenda ma tikwenda ona ndauma na mbeca cia guthama no athama ni uria maundu mokire ni uria arireirwo ni uria maundu mamuneneire ni uria iguire magerio maingite kuingiha athama no takimenya gikora thama ihokete Ngai kuria thi aya atiga no marutaga uira haiya no engania kuria thire Ngai amuheire favor riu ona ndaigua ni araka gwake Ngai amwambararirie riu ona ndaigua na kindu giake so tigaga gutinda ukimaka muno ni andu na ngikorwo tariu angikorwo rotikaranagia na arume acio na no urona no mareciria kumwika uru ri ni tondu wa unique character koguo nawe ndingenda gukwira ati no na hindi uragerera ni unique character yaku irakinyirwo umicenjie utukanire witukanire nao hindi ria twi counseling ini ria turaria uhoro wa peer pressure ri andu aria tutwaranaga nao ri mendaga tucenjie tuhane tao tariu ni no ndwarane na atumia na ringi ni ndeto ciene turenda kwaria makiambiririe topic mone ringi ndira join kana no ngi ndara join toni tangi join kuri ungi utako join mambie kuona aya andu ni etei matinge fiti haha mamweherere mathie matengeneze gakundi kao na mambe gakundi kau mathie ri mambe matucambie kana mambe macambie aria maragire ku join gakundi kao uguo niguo guthiaga thiini wa peer pressure no guo kuhana thiini wa muturire tiga kugaga tu nduri na influence ya peer pressure ikuo everywhere ondo mundu wothe arenda afit na mundu afitaga tondu warire he kindu twitaga fear to fit kana fear to lose ni kuga atiriri ndurenda kweheranira na andu acio tondu ni itura riaku no riikaranagia na urenda kufit thiini wao koguo ri wikaga maundu macio marekwo ni undu wa guoya ugakora no wameka so my dear friend reke twihoke Ngai reke tumenye ati Ngai witu nowe uri tuhotanagira maundu-ini mothe no uri tutoranagiria na tondu ni ari tutumagira araika ake magatuthara mogwati-ini gutiri ndi tukona uru ona twamwihoka na wona twaikara ta kwenda gwake na wona twakinyukithania nake maundu mothe ni magugithie makiagiriire na magikinyanirite wega ni ngatho ni tondu wa kundaithiriria gukinyia 10k followers ngauti kaundu kanini ni ndagoca Ngai rucini rwa umuthi na Ngai witu akimurathime muno tondu tiga ni nyue mukaga hariria turaria mundu gwitwo Jane Mwatha tiga ni nyue mukaga hariria turaria ndigwiciria mundu no akenage no ni nyue mukaga nigetha mugatutwara gikiro kiu kingi na ni ndona muthenya wa umuthi ni nginyitie 10k followers na kiu ni kiama kia Ngai na ngagocera Ngai undu-ini ucio tugithi gutinda tutinde wega na tutinde na thayu ni wega Ngai witu ni twakwapararia na twakugoca we Murungu wihirwo ni tha ni wega ni tondu wa tha ciaku ni wega ni tondu wa gutumenyerera ni wega ni tondu woguo tukinyithitie mathaa maya Jehova Ngai tugakwihoka muno makiria tugikuha irathimo riu kwi rucini Jehova Ngai ona riria kurituka Ngai witu the witu wa matu-ini ni turakwihokera miturire itu yothe Mwathani toria kiugo giaku giatwira ati ni utumagira andu aku muraika ona ni uhinguraga mundu maitho ma kiroho Jehova Ngai akona gwati uria wi mbere yake ni ndaguthaitha Jehova Ngai uthii na mbere na gutuonekanira ndi na mbere na gutuonia maundu maria mangikorwo me mbere itu Ngai na nigetha Jehova Ngai ututaithagie kumethema na nigetha tutikanekwo uru ni thu citu tutaithie muno Ngai mahinda-ini maya guthie na mbere tugakwihokera miturire itu Mwathani tukimenya ati we niwe Ngai uria gutura tene na tene the witu wa matu-ini tutongorie riu kwi rucini tutongorie gwakinya miaraho ona riria kurituka Mwathani gutuke tunyititwo guoko niwe ni wega Ngai ni tondu wa gutuhe thayu ni wega Ngai ni tondu wa gutumenyerera thie na mbere na gutugitira maundu-ini mothe Mwathani witu wa matu-ini riria gukagia na andu mangirurungana matwike uru watwira we no uhota gukorwo kimahura no tumumu na matigatukinyire tugitagire kumana na kuri thu Mwathani utwikage maundu mega no gatuhitha Jehova niamu murango uria uhingite gutire mundu ungi uhingura na uria uhingurite gutire mundu ungi hota kuhinga tuhingurire mirango ya irathimo muthamaki uri tha irathimo iria cingituigana muthamaki wa Israeli thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai witu ni tondu wi Ngai wa ma tutie na Ngai ungi tiga we ona tutikage ona tutieregereire kugia na Ngai ungi thie na mbere na gututongoria thie na mbere na gutuonekanira baba witu mwega wa iguru na ni thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na ningi twacokia ngatho amen uiganwo ni wega wa muthenya uyu
Ngai witũ agũtongorie, Ngai witũ akũmenyerere, ũkiumagara wone wega, Ngai witũ akũgitĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kũrĩa angĩona ũgwati agũthiĩ mbere araganie na akwehererie. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai athiĩ akora ihingo ihingĩtwo na ikahingwo na igera, ona ikahingwo na cuma, nĩ atũmaga cuma icio kana igera icio ihingũke na mũndũ wake agatonya na agathiĩ akamũkĩra kĩrathimo gĩake. Ũguo nĩguo ndakũhoera rũcinĩ rwega, ũkiumagara kũrĩa guothe kũhingĩtwo na igera, kũrĩa guothe kũhingĩtwo na macuma, Ngai witũ akũhingũrĩre, na nĩgetha magũrũ maku makinye kũu kĩrathimo gĩaku kĩrĩ, na nĩgetha magũrũ maku makinyithie kũrĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ, na ucoke wamũkĩre irathimo ciaku. To gũkinya tu atĩ ugage kĩrathimo gĩakwa kĩ harĩa, to gũkinya tu, tondũ no ũgĩkinye na ndũkĩoe, nĩ ũkinye na wamũkĩre na wĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gũkinya, kwĩgwatĩra na kũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo Ngai witũ atũtongorie na tuonekanĩre mahinda-inĩ maya, o rĩu tene nĩ tene, Ngai witũ atwĩke wega. Nĩngwenda gũkwĩra atĩ ithuĩ kambuni ya Jemo Consultant no tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa gũtarana. Wabici citũ cikĩrĩ o harĩa Rũirũ, Kimbo, na woka hau nĩ gũtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũkareke mwana waku ũrĩa ũkĩonaga, mũrehe nĩgetha tũmwarĩrie, onawe ndũkanine mũciĩ waku ũkĩonaga, ũkatwaranĩrie, ũkatwĩrane mũciĩ wigagwo ũũ, ũkatũthondeke harĩa hena moritũ. Ona ũngĩaga gũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa ũragerera ũrĩa ũngĩmanina, ũkana nĩ tũgũteithania, nĩ tondũ kambuni ya Jemo Consultant nĩ iharĩrĩirie gũgũteithia ũhoro wa gũikara mũtũrĩre mwega, mũtũrĩre ũtarĩ na ma-stress, mũtũrĩre atĩ wakinya mũico nĩ ũramenya hena kĩambĩrĩria. Ũtige gũkua ngoro, tiga kuoya kamũkando keite, tiga kũnyua ndawa, ũkatwaranĩrie thĩinĩ wa kambuni ya Jemo Consultant, na nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩrĩ mega. Namba itũ ya thimũ nĩ 0725615253, 0725615253. Ngai witũ ndagĩkũrathime na gwĩke wega. Tinda mũthenya mwega, ũihũirwo nĩ irathimo. God bless you. God bless you.